Wewe Joseph Faita Gaideria Musa Nasser Oshi tago Tony Young Jibo Wathe uri hagirwo thi Gaideria Karis Eni Oshi tago Tony Young Wathe uri hagirwo thi. Karibu sana thini wa Inoro TV, mugithi wa Inoro TV, Inoro FM. Karibuni sana. Ni Friday njega ngwihoka wiki yaku irakiri njega muno yakwa irari chonjo kabisa. Ni no muthi tukire na aini tuna Shiro wa Jeni na tuna kada ya kuma kuria Chania River. Chania River, the legend himself Peter Kigia. No muthi ndikire wika ni ndiragitereba mugithi kuma thaa ici nginya thaa mugwanja cio tuko. Nye njitagwo DJ Mark George Msapere. Moragia gabuto ari tiguo. Tabai mojo ore moire wakarinde iko kamereo. Mojo ore moire wakarinde. Wewe umako. Ebuchu. Wewe umako. Na uzoom na huku nyuma vile mlikuwa mnazoom. Nani yako na hii kamera? Diko igira, mtazoom ite kamera. Nyue na ini. Wewe umako. Mozumu. Na ndirona no ongereire kaundu. Atirere mo ithe mutiendaga. Mutiendaga buto. Ati. Na Brayo uzoom. Barakuwa. Kamera ni man. Azum na huku. Yonekana. Kama sio hivyo uleta sweta. Hebu zoom hapa. Una zoom wapi wewe? Brayo. Sio hapo. Zoom sasa. Kale ndio igiraga uguo. Kuona horo. Kare unyigira ta kale. Haha. Ekagukire rwimbo. Kamera asa no ekirire wakare we. No ekirire wakare tumishaini. Mishaini in peace. Ikonyora ndugameha. Aya kamera ndi hau. Haria wakare ndi arugamire. Hapo twende. No. Aya na ne maraswinyi. Mukajo yago gwo kuma mothe no anyita Brayo. Arugamie. Karibu sana Joy. Bali dokioni tebo. Haya, hebu zoom bado hadi nikiwa hapa. Akalidia rugama. Hebu simama hapo. Hata maimamu kwa mnasimama akiwa hapa. Arugama hau. Arugama mwe noriko. Iko nyore. Zoom. Tutike kuona ni mwili wako zoom. Mwili sasa. Hapo juu kidogo sasa zoom. Utazoom by the way, ni zoom. Ya, iyo. Leki mwana ole liba ino na TV. Na niende kuo. Ati anga tunataka wakarende, ati anga wakarende ni mimi niko. Inyo kwa jamaa gotomenete ngithikuma kayole ndikumugeithia. Reke ngwire ikonyore araire guko amenyete bebi yake guko. Etiguo. Araire haria na ruhia. Ginya muthenya ucio tamaka araire ndendirwo na ngitumiro video icio. Mashabiki guko wakarende ni watu nataka wakarende kai sukuka. Acha abu angalia. Hebu zunguka. Kwa bila jina zungusha hii wa kamera wakati huyo zunguka wako gutio ndukuruka. Ekari kurogo ngai mwathani kaguthia gati. Niye ndonire wakarende aingira ngiga guy why me why this screen mutikahe wakarende mwethe mundu ungi ungika cuyo tafadhali okay ne dikarwara ringi I swear what was that na ndiraheana onyo kuri Alice producer. Tafadhali kutafutwe mtu mwingine anaweza ni replace. Sio vizuri. Mimi nakuja napika hapa karibu mwaka mzima na nusu. Alafu mtu mwingine anakuja. Okay, tuseme ni sawa mugithi kidogo. Kidogo ni sawa lakini mwili. Mwagirie ole jina. Mwagirie kinya tugika mugithi. Mashabiki na nywe mwengo nyanya. Kaigware wakarende ngakuona ringi guku. Kai, koja na high heels. Taria muthuri wakwa tauria TV hiyo. Muthuri wakwa ugaga atiriri, acha tu watch kidogo. Unataka kuwatch nini? Unaniwatch mimi nikikua huko. Anataka kuwatch nini? Unataka kuwatch nini? Ati kwanza akizunguka, hebu rudisha hapo. Aya muthuri yake ngwire we ngai. Uthi ucoka kwa nyuka riage waru. Nyino nyumwathe kagioneki wakarindie huko.
Mlikuwa mnachekeshwa na nini kwa sababu Wakarede akiwa hapa mlikuwa mnababika sana? Keni otora oda karagira Ken Wandarama wathakagio niki? Tiga wewe kelithiria thuti guku. Ndakuona ni atia? Pipi solo. Tiga gura dance ta mundu. Wewe mama wao waroria kururia guku ni mama wao. Uti undu ungi. Mark George nake atidaga mashabiki tuned. Ngauga atia? Ndio ndugaga atia? Akarende baby. Hey baby. Idwe. Nona nigacokeria Ngai ngatho. Wakarede ona kirathimitwo uri arathimitwo ri. Aramirwo ni kuga kihuni. Reke mwana we ni athigine. Ohoro yu ndotaga andu ati ugu kiki. 1 2 3 anoga nginya karugamia rwimbo rutirugamagie muhiki sawa. Gai. Uko andu mahurire thimu ii. Ara matikageria gucihura. Arafu riu hagikinya handu ati Wakarede ri. Eciragia ino ni radio. Nona radio ndi murugaga atiri na moikara mukizumaga. Zoom in. I want to see the figure. Kainya thimete. Heka undu. Ondo muthe ngima. Ndimihinyete. Umuthi ri. Wakarede eciragia ni radio. Oka kauga atiriri. Thank you muno murori wa Inoro TV buratura gwaku mucie kaende sana. Ageciria nyora twambatagiria rwimbo. Agakorwo andu othe. But anyway, thank you so much, Mami. I love you so much. That was awesome. Yes. Nyatunyitire wega muno makiria. Ngai wa mwe hamurathime muno makiria. Yes. Anakupenda sana. Nitugikacuna Wakarede very soon. Niguo. Muthenya ucio ngakirwo ndi harakishe. Na nyamu ciragurwo haria Riveroli. Ayego. Watani mutiro daka. Na kurorwo andu othe makigira ugo matikana korona cindano. Andu aria mathuire mahota kunyunwa ngenda gucaini. Karibu sana murori wa Inoro TV uratuthikire gwaku mucie thiini wa Inoro FM. Nijitagwo Joy wa Macire muthenya wa Friday muthenya ungi muthaka muno makirie tuoka nigetha ngoro ngigucanjamura kana tugigucanjamura nie na mundu gwitwo na nie njitagwo DJ Mark George Msapiri. Nani? Mwingine. Wewe. Thank you. Na gacokia ngatho kuri macambiki mothe ma mugithi ni ndwa gukorwo makinyitiririe wega muno makiria kuria mwena wa Inoro FM turi na Shohi wa Fethi na Togwa Wika ndiri na band ya nguvu tena sana. Mtu anaitwa Ken Drumist. Ken gonga kitu tusikie. Hapo tena sana pipi solo mwana omodhi na dhuti. Ana pasta nganga. Rumia nyamoyo. Hapo tena sana. Wow. Tabia wow. Thank you. Wacha tusikie kuna kitu ametayarishia alafu uririkana tuwe na aini eri muthenya wa umothe turi na mudogo wetu Shiro wa Jeni na turi na Kigia baba yao. Wacha tusikie kwanza bandi yetu kidogo ndio tusikie. Haleluya. 1 2 Hey! Culture! Baba. Kuja. What? Physician, but I know how to give this injection. I am not a qualified physician, but I know how to give this injection. I push it. Kone Wakarede agireko. Push it.
mwana makeria mwiroreri wa Inoro TV rotothikire waku mucii mwana wa Inoro FM tukurari mucii wotu ginotana na agakoririkania kaingi ati Inoro FM no turagithii na mbere na gukungwira miaka 22 years umerera twagiciario tukwiraga ni mucii wotu ginotana so karibu tena rita ria kere nigetha tukorwo tugithii na mbere na by the way kiroro guo ndirenda kuroririo ni mundu witagwo Ndarama na ndoririo ni mundu witagwo Mama wao nigetha njoke ngwire 1 2 1 taruria karwimbo nyendete karwimbo kariko niko kariko nyendete muno makiria ni kariko nyendete nani gari yako haisa aina hadi manangari wakatobe tururie kidogo tu mtu wa Ndarama pipi solo Pipi solo nataka keyboard nataka drum twende sana twende acha ile baba wacha ile baba nani na grau wacha enganyanda nane mondo moge yakenge to magamo na mena ngeto no agoja 1 2 3 kamata nagira enganyanda nane mondo moge yakenge to magamo na mena ngeto no dalkando kamoti gadaria atakona komanya maisano na ni me kone me dangano ne na me na yo gaitana engaina ni manangari akai sai ane gome nyanga no ngatanya atan katanya ya pitang kegia akone anga tangana ni na achai ale 1 2 Daya kwera njira wega muno makiria darogwo gono ni ithano araiga 18 guku ni kwa Inoro TV Inoro FM good evening na agakiona Jose Kamuranga we thiini wa mutambo Mike Moikia na kuona Jolina asante sana kuna mwana wa YouTube na thiini wa Inoro TV na mwana wa Facebook na thiini wa Inoro FM na wa TikTok Nelly ni agotutwara baadaye thiini wa Inoro TV ano ginyo tufuate ndrenda ngurehere muini wa mbere airetu garetwo Shiro wa Jeni makarehe kidogo tukienda anga twende sana Shiro wa Jeni karibu sana sana twende sana twende sana karibu tena sana mama Shiro wa Jeni enda ikiendanga tena sana Wanda ne mori toka odokare kara tengie Asanja moranga boere ogetweka ni ameki hai Nago tirekere amondo erirangeria harerea Tira nero nyinge mana maeni titi gandaga Nago tirekere amondo erirangeria harerea Tira nero nyinge mana maeni titi gandaga Ini okawatawe Kana no kwego gomba Ogariora na hia na maisha matire seasoni Kaba koetekera Akoro donge setia Otigere nene itia
mashabiki mabori akayore Chogoretio ni Karogo mechanic wa wiring garage Kayole Salimika sana Karogo mechanic Neto shamana gia mange ona wanarenga nani Ane dhiko nyinge kumato menya nani Akinya mekere amba odo dire wakwita Okiunga tadane umenya gego edhingi naja Akinya mekere amba odo dire wakwita Okiunga tadane umenya gego edhingi naja Hini okaotawe kana no kwego gomba Okariora na hiya na maisha matire season yege Kafako etekera Akorodo kesejia Otiere nene iti otana hata nerio na teri Eta kwa shiro waje nipita njami na kuona sana Jojo Jolene mwana wa Facebook live Smart Girl Jerry kigetonga na kuona Jogona wa Mokudi Wado eta kwa mato wa Kikuyu Gatuna Mike Moike na kuona sana sana Good evening, twende, shine Hini okahota Kana no kwego gomba Okariora na hiya na maisha matire season yege Kafako etekera Akorodo kesejia Otiere nene iti otana hata nerio na teri Sana eta kwa shiro waje Yurite Karanja na kuona tena sana Ricky Getonga Peter Karoko John Mwangi John Kirima Osana wa kujuzu motori wake Madhare The Hood TV niaje baba Shama Digiteta wanyuri tonaneire na were muru Kando kamoka oingekeria chipsi na bajia Yoka kore oketira na matene wadera Digiteta wanyuri Eni oikianja gokiuraga Digiteta wanyuri Ere tirio ria mbere Kwende kiora tikirie jatha kenda ciatuko Digiteta wanyuri Watirio thaka wakusira honyarira giarume Shiro waje Digiteta wanyuri Eni waikianja gokuraga Digiteta wanyuri Ere tirio ria mbere Kwende ngiora tikirie jatha kenda ciatuko Digiteta wanyuri Watirio thaka wakusira honyarira giarume Era Shamana Twende Rosi Moiga inakuona tena sana Maiki Moike Robin Modhomi and Wanjiro Moirobe Peter Karoko na kuona tena sana Peter thank you Ivana Costa Liria gorota Mangai Liria gorota Tatanga nae Na liria goi Naga koinera Eria gosera Toga de nae Johnny Mwadwa Na wadiga Liria gorota Tatanga nae Na liria goi Naga koinera Eria gosera Toga de nae Johnny Mwadwa awadiga hedene goka nani ukerira ogakirogwo waita maithori ukajatha na ndonyone hedene goka nani ukerira ukajatha na ndonyone na kuona sana Joy wa Morugi ni aje mama yangu Pole sana nindo amekora kore ya mwena wako Dukaini wako Bani yang na kuona Rosi Jenga Maiki Moike Smart Girl Jen maundu maku igagia mothe ona ndwintora ni moyo guo ndire nauge niguthie gwitu Johnny Mwendwa ivoro hende nigoka nani ukerira ugakira guo waita maithori ukajatha na ndũnyone hĩndĩ nĩgoka na nĩ ũkeri
Asante, Shomora, Shomora, Shomora. Alilo lolo, alilo lolo. Alo lilo. 14 sita supu. Kumamode mwadone dalega waria noge rere atori ona korwa ni wadera cianyu dalega adikoda fiuria Yori wake mede wa Shira Spotless Furniture Jora Mwage Komba. Asante sana Susan Iguadaro, Charles Manji Panol Wainaina, Admiro Kengori MC, Michael Jogo, Renz Warens Collection mwana wa Kutus. Oterago yone kazini yaku anewyoshio ya tororo Jangai todoira maruto igotine paradesha nandaga niondo waku Yedongo na kuona sana soja wa Modoro. Paul from Goigua, asante. Wachiko wa Sun City. Wasana wa Kutus na kuona masharia wa Wairibo. nenie watuire kerimo kia wendo Angai andu anyu makinyete omiro tondu auria gacemania nake ni watata nayo ni wa mama ate ni watata nayo ni wa mama sana sana. Cheza. Kushuka zinakosa, hakuna step. Weshiro tigana na mwana kiasia anake koro mwende tonga thora pesa areko ngeri ngero ataene wewa soka gakotera Weshiro tigana na mwana kiasia acha anake koro mwende tonga thora pesa areko ngeri ngero
Okay, Yandarwa Trusan, how are you doing, Baba? Johnson Nyota Karisi Getao, Jose Kamboranga na kuona na Iste Junior, Betty Getai. Joya kisijui ni kuambie nini, but unakaa poa ukikaa kama mlevi kivyako. Koigano ne masio mama shiro. Koigano ne masio mama shiro. Koigano ne masio mama shiro. Telesa. Na moraimo. Yeah. Cha. Along lilo. Kumina ina supu. Hapo sasa mtu wa gitaa toma itia toma shige totiaga na mwonawe no weterie ike manano amare yadoke mwe totiaga ukongorania Shiro Angelino Inoro TV Inoro FM. Good evening. Daya kwa kaja ne dhaidano na kada 96 wewe. Mike Steve Page na kuona Betty Getai. Joy wa Morugi. Ile toa watano wa Jiro Morugi na kuona tana ni wa Jiro Moirore. Jojo Jolina. Zakaboa, I hope hukukosea.
enjoy. Uchukue hiyo binja, hiyo ndo tulikupea. Mwaki Festival Kresirogo. Usema niye Korea Shooting Range. Tupatane Mwaki Festival, lazima nitakuja. Baba. Wetiga kudora na dora dora na thagwekete kaire tuda kwelire goikyo kero ngathe na kyoko okiuga ndwendaga nake endaga mashuga dadi todo yare kare no mekione aria thukangetie cura ni muka wa shuga dadi ciana itire ndokeirwo no thoko ya tunyanya toku todo nĩ tũmĩcacano athũkĩrio rĩngĩ thoko yake ciake arĩendageria ngũ kairĩtu tiga korera ciana itire ndokĩirwo no Hapo sana. thoko ya tũnyanya twaku tondũ nĩ tũmĩcacano athũkĩrio rĩngĩ thoko yake ciake arĩendagĩria ngũ kairĩtu tiga korera ciana itire ndokĩirwo no Mwanaisha. kĩndũ kĩa mũndũ kairĩtu nĩ gĩakena gĩtirĩ haro rĩrĩa kuona wĩna shuga dadi wendo ũcio nĩ mũtino andũ nĩndokĩirwo nũ ningĩ ũmenye ntikuonerwo ndũngĩrekereria kĩndũ gĩaku tunywo we wĩroreire ndo ciana itire ndokĩirwo nũ kairĩtu tiga kũrĩra. Good evening. Nakuona sana Rais wa Nchiko Mboro wa Pipeline. Thank you so much. Mwende teko Nancy. Mboro wa Pipeline. Nakuona tena sana. Good evening. How are you doing? thoko ya tũnyanya twaku andũ nĩ tũmĩcacano athũkĩrio rĩngĩ thoko yake ciake arĩendagĩria kũ kairĩtu tiga korera ciana itire ndokĩirwo nũ Shamana. Mashabiki wa Mwanaisha. Wawa. Mwanaisha Muhammad. Mama yangu. Mwana Hamis.
Jessica nakuona sana. Jessica Mohoni hatumoasta. Matumia kwa nyina wa Esther. Tinga kwa ya
Maiti githagane my daughter. How are you? Welcome home, mommy. Why the semanageria para? Yedi go na siana siakoa. Wadae kutugetiwa modo mwe. Wadira chweli kereria leke. Alikuwa nyaruri aljarabu gidiani jaragi ashena kuona sana sana. Joy Goira orengeda kuma. Property Asset Management Mike Moika. Thank you Mungu wakachoro. Producer Kevo. Mambo baba yao. Uko aje producer Kevo. Barikiwa tena sana, barikiwa barikiwa. Oi jenirina nyako masarine. Oi jenirina nyako masarine. Akone ko mama jenirina mase. Akone ko mama jenirina mase nyaruo. Leire tu kanini jeni deke deke. Leire tu kanini jeni deke deke. Ane kore gima mare na stairo. Ane kore gima mare na stairo. Jeni Rudia tena. dige Kairata, kairati. Jeni dige motirika jeni fae. Shokera lege. Kairetu kanini shokera lege. Kairetu kare. Leire tu kanini jeni deke deke. Leire tu kanini jeni deke deke. Leire tu kanini joy deke deke. Leire tu kanini joy deke deke. Ane kore gima mare na stairo. Ane kore gima mare na stairo. Jeni dige motirika. Jeni dige motirika. Jeni fae. Pada mana wa YouTube, mana wa Facebook, mana to follow to subscribe. 1, 2, 3 kamata. Kairetu gadaka geta go Shirwajeni. Shirwajeni, kuja hapa mama yao. Kuja hapa mama yao. Kuja hapa. Shirwajeni. Shirwajeni, how are you? I'm fine. How are you feeling? I'm feeling good. Kara camera area. Okay. Awa gaithia Ramasta. Tigana na along lilo oyo. Salimia watu 2 3. Shirwajeni. Wena rubro ku by the way. Rwĩmbo rwakwa nĩ hĩndĩ ndĩroraumire audio ndirutĩte video bado. Ndurutite video. Yes. Okay, ukwenda kuruta video. Video ndioĩ rĩrĩa ngoruta tondũ nĩ mbia citũmĩte ndikarute video. Nĩ ũkũruta. Mũndũ ũyũ ũngĩenda gũteithia Shirwajeni kũruta video. Mwana nĩ yaria. Uri na wate tuini. No tuinde kana tutere video. No nyine. Ini. Ngũina chorus. Ina no problem. Ndihota gũgĩcokia ciũria nyingĩ ndĩrorio arata kwa mangĩũrio moigaga tũrĩ o nawe ona andũ itũũra morio moigaga tũrĩ o nawe ona mami wa mũria Oigaga tũrĩ o nawe ona mami wa mũria Oigaga tũrĩ o nawe yes ona soso wa mũria oigaga tũrĩ o nawe ona ex yonge mũria oigaga tũrĩ o nawe ona sifunge mũria oigaga tũrĩ o nawe ona gĩkonyore unge mũria oigaga tũrĩ o nawe mashabiki matikitoko moigaga tũrĩ o nawe ona ngoro yakwa unge mĩũria yugaga ĩrĩ o nawe hapo sana gaithia mashabiki meri matatu umere waigua atĩ gũka gũkũ kwa Inoro TV na Inoro FM thĩinĩ wa mũthenya wa mũthĩ. Okay, niĩ njĩtagwo Shirwajeni na ndageithia mafans akwa othe mwĩroreri wa Inoro TV mũthikĩrĩria wa Inoro FM harĩa hothe ũngĩkorwo ũkĩthikĩrĩria kana ũkĩnjindorera niĩ ndĩ mwega na ngwenda Yes. kũgeithia mũndũ gwĩtwo
Shosho witũ ekũrĩa Kĩnarĩ nĩ njũĩ nĩ aranjindorera mena ciana Shushu citũ. anywete wa mwe giteo kiweta wa Shosho witagwo Gladys Wanjiko egicagi kiriko Kĩnarĩ mwena wa Hato. Gladys Yes. Gladys Wanjiko Kinari mwena wa Hato. God bless you so much. Yes. Na mamu witũ etagwo Jane Wanjiko. Nĩ ngwenda kũmũgeithia harĩa hothe arĩ mena arata ake othe nĩ njũĩ nĩ maranjindorera and I'm so happy by the way. Niwe ũnyitĩrĩire ngakinya haha ndĩ and I'm proud to have her. Yeah. Your mom. Yes. Your mom etagwo the. Unajua ukikuja hapa hii ni time ya kushine. Reke mamu wanyu itũra-inĩ amenyekane nyina wang'ania ena mũirĩtu ũraina. Sikuga atĩ mamu witũ, cũcũ witũ. Niĩ ndĩmagweta nyina Roici, mami wenjira tu. Ithe wa Roici ndagĩtarĩ retired Macharia. Baba itũ makawete let them shine. Mamu witũ etagwo Jane Wanjiko. Nyina wa Shiro wa Jane. Niwe Jane rĩu. Egicagi. Asa mamu witũ mwena wa Rwaka. Wow. Mamu wa Shikoki wa Rwaka. Ucio no ithuĩ tũrĩ ũmwe Na ngeithie wa Jane Brothers nĩ mariganĩrwo nĩ kuga atĩ mena ga sister kanini. Oh, we sister. The sister ya wa Jane Brothers. What do you mean? Yes. In Christ. Thank you. Hey. Yeah, ko bani ya rohi haha tukiuga gata. Oh, in Christ, that is okay. Kana he mundu kuuroga family no kona oyo. Gari nake kamera. Na ndukawete kamwana to ni gukihituka na wero riu family ona ngwenda kuga nĩ nyendete kamwana mũno. Inga. No ntwatiga it's okay. Asa ti komwenda Ina friendly ngoma ya konyua ya kina ngikonyore. It's okay. Ndikira bururu wa gikonyorera wa konyua. It's okay. It's okay. And siezi feel ndimwendete ina friendly way tondu ni andeithĩtie. Yes. Kana mũndũ ũngĩ wariganĩrwo nake. Arata kuothe nĩ mandũmire ngeithi macambĩki akuothe but thaicĩ ona nĩ tharũkĩte mũtwe ndingĩhota kũmũgeithia inyuothe but mũgeithĩke. Thank you so much. And ina wega mũno. Thank you. I think this is my first time ucemene karitu kana nĩ karaina wega mũno. Thank you so much. Na nĩ twakena mũno ona producer witũ nĩ mũkenu nderega gũkena ũguo. Arĩ na mathĩna marĩa mothe namo. She's very happy. I appreciate. Thank you. You're welcome. And I'm happy. Endaga tu turaria gĩthũngũ rĩu. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũka. Ndĩrenda ngũheo kanya gaka. Ndaigua wĩ kairĩtu kanini mũno nĩ ka Gen Z. Yes. Nĩ millennial tuti understandaga maũndũ. Mwena wa Facebook turetwo Inoro FM na no nginya auto follow. Mwena wa YouTube ni Inoro TV na no nginya tu subscribe. Na mwena wa TikTok ni tuguikia tuindo tuingi muno makire kuri mwena wa YouTube thini wa Inoro TV na thini wa Inoro FM mwena wa Facebook na mwena wa TikTok na mwena wa kore kundu gwitwa Instagram no nginya ngito follow. Now there is something I want to say. No nginya tu follow thitara irathira. Ni wamenya thina irathira umuthi. Ni rucio tigarĩtie ndagĩka cigana ona ithire. Tigarĩtie ndagĩka ithatũ. Kamũira thĩ thirĩte rĩ ũkwenda kwĩra andũ atĩa kamera ĩno rorete tondũ nĩ irathira. Tũrerirwo nĩ tarĩki magana tarĩki igĩrĩ. Koguo we nĩ sawa. It's okay. Tutatue we nĩwe mũini we nĩwe mũmemerekia ĩ. We Joy nĩ waroragĩra Joy Macharia kanini kairĩtu kanini mũno piũ. Tutue nĩwe ithuĩ ndũĩ ũrĩa ekaga. Tutue we nĩwe present ũtũrehere baba. No menya nĩ mũthuri etagĩtĩo ti atĩ ũmwĩte ũguo nĩ wetaga wa Macharia ũmwĩte our legend ta mwĩte tuone ũngĩmwĩta atĩa. Peter Kegia kana Kegia wa Esther. And now ndagĩka ici mwĩroreri breathe out let an psych tiende now and nyanĩrĩre we nĩwe mũmemerekia niĩ ndirĩ hau niĩ ndĩ nyũmba tũtue nĩwe wakarĩndĩ. Want to go. And now mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Inoro nĩ njũĩ nĩ mwetereire mũini ũyũ kwa ihinda rĩnene na nĩwe ũyũ nĩ arenda gũka kũmũinĩra thaa ici etagwo Peter Kegia wa Esther. Ndikwenda kũgutia rwĩmbo rwake nĩ okay-inĩ. Thank you so much. Kairĩtu gathaka mũno makĩria getagwo Shiro wa Jenny. Kairĩtu karaina. Thank you mama and God bless you and may you go far na Ngai akũrathime mũno makĩria. Thĩinĩ wa thaa ici ndĩrona thaa thita ĩtigarĩtie ndagĩka nini mũno makĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩria baba witũ twendete mũno makĩria tondũ ndĩrona Thunders family marĩ harĩa no tũirĩtu twĩrĩtu tũkũndehera baba witũ twendete mũno makĩria. Baba tũtĩĩte etagwo Peter Kegia ainĩte nyĩmbo cingĩ mũno makĩria mũno twendete na tondu tuiretu twere twi haria
tuiretu twere tuthaka ona gatatu no kamume thutha no problem tondu tuma tuiretu tutatu kamoja kana ni uguo ni ava keigua kenete wega nako riu kamuira mukite kairetu kasichana kangu kamoja kakujie hii microphone kaenda kakidance musikuja ni kakienda kakidance kakiwa hapa kuja kama ukidance simama hapo kuja tena ukidance sasa wewe unatoka hapa kwenye nimesimama uende ukidance uende ukipatia baba wewe uende hawa wakuje shika ngoja kidogo ngoja anakujua ni style kuja hapa na kunyatura hembo dhuru ni style wewe unaenda kama dance karingo kimpea wewe uondoke wawili wamlete na mimi nitoke kwa kiwanja twende sana Peter Kegia kana Kegia wa Esther baba wito tuendete mna makiria kwa maringo mama yangu mwende pole tu na akisikia hakuji hawezi kuja by the way wa moira oru aigwe ndeguka muthuri ucio ndeguka we tutakia urita rwimbo rudi hapa unaenda wapi kama hatujacheza goma cheza goma tuende baba dance na maringo aigwe ndiraina wega ndeguka muthuri ucio ne moru Kegia baba yangu penda sana aje patia mic wacha wamlete ondokea mama yangu it is about to go down ladies and gentlemen tuende baba yangu penda sana wacha ichome studio choma tusiana tangu dance kwa maringo Agiyara katunire munyadi nigona yara lugetia getomini nikodete wagiyo ngwaria mere aerigo ndikugaga ikaga kigera nyongoro-ini ona noe uhotanite ni wakinyire aritari ndakiro etagwo Kegia wa Esther ama baba yangu kana Peter Kegia watu wagatanga okera ngoro yakwa igaruruke iuragia mwendo wakwa kana kwi muthenya gakiango nage wi gwakwa nie ngakena uko no mantana sana sasa agio ale
kĩndũ itangĩkũhe kĩrĩa itangĩkũhe no muoyo wa Ngai gũtũra ngũthuthagira ta mwana tene na tene nginya Jesũ Baba Shama motivation,
Namba yangu